indicates that there shall be a select committee. Bunge ya bũrũri ĩkĩambĩrĩria ikereka rĩa kana rĩa cikaro cia mbunge ya 13 thutha wa rũtha rwa makĩria ma mĩeri ĩrĩ, mĩkururo ya mĩrũgamo mĩrũrũ ĩrĩa yahanĩte ta yathingwo nĩ thirikari ya ũrũmwe cokeretwo o rĩngĩ, ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio cigĩthara iturwa cia mwena wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti rĩrĩa rĩateanĩirie itua rĩa Speaker Moses Wetangula rĩrĩa rĩathutũkanirie mwena wa arĩa aingĩ na arĩa anini mbunge-inĩ ĩno thutha wa ithurano. 11th 2024. Mũmbunge wa Embakasi ya ithũĩro Mark Mwenje na mũrunawe wa Kathiani Robert Mbui maikarĩtie thĩ mũmbunge wa Kilifi ya rũgongo Owen Baya akĩgeria gũtemania riboti akĩrũgamĩrĩra ofici ya mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri makĩmwĩra atĩ itua rĩa igoti rĩgarũrĩte ũtongoria wa mbunge na njĩra nene. The import of that is we go back to the status quo as at 9th of August 2022. It's called status quo ante. Status quo ante, Honorable Speaker. So there should be no ambiguity and doubt that the majority leader in the National Assembly is Honorable Junet Mohammed, the Member of Parliament for Sunday, Mr. Speaker. Mr. Speaker. And I am going to serve the country diligently, Mr. Speaker, without any fear and favor, Mr. Speaker. Ambunge aingĩ maiguithanĩire atĩ itua rĩa igoti rĩtiaugire nĩ mwena ũrĩkũ wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ wa arĩa aingĩ na nĩ ũrĩkũ wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ wa arĩa anini, tondũ ũcio nĩ wĩra wa Speaker. Ona kũrĩ ũguo, Azimio ĩkiururia itua rĩa igoti igũrũ rĩa kĩrũgamo gĩa Speaker ũtungata-inĩ wake rĩrĩa rĩaugire atĩ tondũ wa gũtongoria kĩama gĩa Ford Kenya kĩrĩa gĩkoragwo ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza ndangĩheana kĩhoto matũ-inĩ mamwe ma mbunge, rĩu ODM ĩrenda Speaker Wetangula atige wĩra. Mr. Speaker, I therefore humbly request you to step down and mandate Honorable Gladys Boschole to take over in discharging the functions as the Speaker because of your conflict of interest. Mr. Speaker. What then happens on the decisions that have been made in the past 2 years? The allowances that have been paid, Honorable Speaker, the travels that have been made, everything that we've passed, Honorable Speaker, in this house. Those are the questions that we need to ask ourselves because we are at the midterm of this Parliament, Honorable Speaker. Rĩu ambunge maroiga kĩũria gĩa bata kĩrĩa kĩagĩrĩire gũthingatwo nĩ ihinda rĩrĩkũ mwena wa arĩa aingĩ wagĩrĩire gũtuithanio. Igoti rĩaugire atĩ Akenya nĩo mathuraga mwena wa arĩa aingĩ hĩndĩ ya gĩthurano rĩrĩa mathura amemba aingĩ a kĩama kana ngwatanĩro ĩmwe, no ambunge mahũkanĩte amwe makiuga atĩ mwena wa arĩa aingĩ wagĩrĩire gũthurwo mbunge ĩkĩambĩrĩria, ĩndĩ he arĩa maroiga atĩ itua rĩrĩ rĩagĩrĩire gũtuagwo mahinda kwa mahinda tondũ ateti maikaraga magĩcenjagia mĩrũgamo yao ya ũteti makiuma mĩahũ-inĩ ĩmwe kũingĩra ĩrĩa ĩngĩ. This judgment coming 2 years late is unimplementable because the realities are that there have been movements in and out of Azimio. You can see that I am and we are broadly competent and broadly majority. Even from the physical outlook, I'm the majority. I want to say, Mr. Speaker, that this matter should be put. Thank you, Mr. Speaker. Majority is not judged by body morphology. Kimani Ichung'wah is a substantive majority leader, and that the numbers as they stand today, Mr. Speaker, you are right in your place to make a decision that Kenya Kwanza is a majority and status quo remains. And if we are to be a country that practices the rule of law, let it be appealed. But until then, let it be implemented. Let the Honorable Junet Mohammed be the majority leader. And it does not matter whether you are in government or not, because we are not debating who's in government and who's not. Ndereti ya arĩa aingĩ na arĩa anini mbunge-inĩ yũkĩte rĩrĩ mbunge rarĩ ihenya-inĩ rĩa gũtabania mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ cia mbunge. Mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah na mũrunawe wa Suna ya irathĩro Junet Mohammed nĩ mararĩkĩtie gũtemania marĩtwa ma amemba na aikarĩri itĩ a kamĩtĩ cia mbunge marĩa mararĩ maneanwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa mbunge. Ta mũtugo mwena wa arĩa aingĩ nĩguo ũheagwo ũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ iria nyingĩ. We will assemble at 2:30 tomorrow. I'll try and see if I can burn my midnight oil with my clerks and lawyers, sift through what you have said today, all of you,
and advise you accordingly in the afternoon in a direction I'll give. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.